Gachagua uria umagaritio ni mutumia wake Pastor Dorcas augite ati thirikari ni irathii na mbere na gwetha kihonia kuri mathina maria matungagwo ni akui na athii barabara-ini niguo kunyorokia mihango ya ukui guku bururi-ini. That industry being as it is, many accidents happen on our roads, and so if these people continue with the drugs abuse and all that and they are not supported, then you have very many innocent people dying. A taxi driver make around 2,000 to 2,500 a day. A conductor makes around 1,000 to 1,500 a day. Unfortunately, the money is cash at hand and they don't get to save. So we've come up with different programs where some of their major pain points is when they get sick, they are not able to pay. Oho, nekitie ritana kuri matereba kuya kadi cia NHIF niguo kwigitira na guthaitira ugima wao wa mwiri kumana na mathina ma kimwiri maria mangitungana na mumihango-ini okui. And educate them that they are on the road and there is a potential there to be an accident. They could break their leg, they could get injured, and it's important that they get an NHIF card, which we are bringing down to 300 shillings per month. So we've come with different programs in conjunction with our partners where they could be able to set aside some money around as low as 25 shillings and they get to be covered for medical so that when they go to the hospital it doesn't strain them. We also have a road safety trainings on first aid because they're always the first person at the scene of accidents. Girifotera Kameme TV, Gitau wairima wa Muthui. Aya, tucokereria riboti ria gukureheire hau kabere no yuma na mahitia ma thauti na ne ate mecii itanyiheire ngiri 3 kuria kaunti-ini ya Isiolo itigitwe tari na wikaro na one thutha wa guthamio ni undu wa muiyero ya mai guku na iyo mecii ingi ngiri 12 ikibatara uteithio undu uria riu urabatara unyitaniri wa thirikari nene thirikari cia kaunti oro undu umwe na ikundi citiganite thiini wa icigo imwe mwena uyu andu matirahota gukinyirwo ni irio kuona no ndege tu igikorwo igitwara motungata maya. Kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩ icũngĩrĩirie andũ aingĩ gũtigwo matarĩ na ũikaro kumana na gũthamio nĩ mwaraho wa maĩ ta icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Isiolo. Na kumana na mwaraho ũyũ rĩu mĩciĩ ĩtanyiheire ngiri 3 ĩtigĩtwo ĩtarĩ na ũikaro gũkũ mĩciĩ ĩngĩ makĩria ma ngiri 12 onayo ĩgĩtigwo ũgwati-inĩ na nĩ marabatara ũteithio ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thirikari ya kaunti ĩno ya Isiolo kũgĩa na gĩikaro na ikundi itiganĩte nĩguo kũmenya ũrĩa mekũngania kĩgĩna gĩa gũteithia mũingĩ. 12,802 households are affected and if you get that average of 5 persons in each household, that's close to 60,000 people. Aikari a gĩcigo gĩa Tractor o kaunti-inĩ ĩno matigĩtwo na kĩgagayo kĩnene kuona na barabara itigĩtwo irĩ thũkangie na nginyagia rũthingo rũrĩa rwakĩtwo mwena ũyũ rũkagwa kumana na mwaraho mũnene wa maĩ. Wale wa Chinese walikuwa wanatengeneza hii barabara wameweka ukuta. Sasa hapa ni kama bonde. Maji inakuja inasimama hapa inarudi mpaka inamaliza hii kijiji yote. Watoto juu ya lami, wazazi juu ya lami pamoja na mifugo sawa. Riu aikari aya matigĩtwo magĩkoma nja kuona ona mageria kũruta maĩ nyũmba-inĩ ciao nĩguo mone gwa gũkoma. Maĩ nĩ maingĩ makĩria ũndũ ũrĩa ũtigĩte ona ciana nini ũgwati-inĩ mũnene. Tumekaa hivi tukishota maji mpaka ikatuingilia. Na vile imetuingilia msigo yetu zingine zimebaki huko. Mimi nakaa wiki moja nje kulala kwa watu. Hakuna kitu mimi nimepata hapa. Mbuzi, alikuwa na mbuzi hapa. Watoto ya mbuzi amepotelea hapa. Kuku amepotelea hapa. Karani wa kaunti ĩno Dadeboru akiuga mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũthandana ĩracũngĩrĩria ũgwati makĩria kũrĩ aikari na ũguo harĩ na bata mũnene wa gwetha njĩra cia gũteithia mũingĩ kuona namba ya arĩa marabatara ũteithio ĩrathiĩ na mbere kuongerereka. As a county, all our wards have been affected. So resources are not enough, but the meager resources that we have, we need to share. To the members of the public who are on harm's way along the flooded areas to move to a higher ground and to be very
Tuthie riboti nege na aikari itura ria Munyeti Mavoko kaunti-ini ya Machakos riu maraikara na haho ya kumomorerwo nyumba ciao ni andu matoikaine na aria makoretwo makiuga ati guku migunda ino ni yao ona thengia wa aikari aya gukorwo maikarite guku gwa kahinda karaya. Aikari aya riu ni moritie thirikari kuingirira na niguo gutigirira kihoto kiao ni giathingatwo riu makiuria ruhonge rwa DCI guthuthuria uhoro wigie migunda iyo na gwithemana na umomori ta uria wiriga kuhanika. Wa umomori wa nyumba kuhanika mugunda-ini wa kambuni ya thimiti ya East Africa Portland mwena wa Mavoko kaunti-ini ya Machakos riu ndugamano ni yambiriirie mugunda-ini wa Munyeti Farm o gicigo-ini giki aikari magiteta kumana na mikana ya guthama iria marutirwo ni andu matoikaine. Kuringana na ikari andu matoikaine na aria marauga nio ene mugunda uyu wa eka 2,100 makoretwo makimarutira mikana ya kumamomorera manyumba mao kuria ica ikuhi maregeretie gwaka ruthingo rwa ihiga mugunda-ini uyu. Wakaaji wakati tumeona tunaambiwa ya kwamba inawekwa parameter wall na fencing, tumeona tunanyimwa haki zetu kwa sababu ikishafungwa na iwekwe gate hakutakuwa na mahali ya kuaccess. Na nowadays in Mavoko unastakiwa na forceful detainer na trespass. Ona kuri uguo aikari ni mararugamirio cibi wa metaro mugunda-ini ucio na thutha-ini maramatha marua ma kugiria umomori o wothe kuma igoti ria gutwithania macira ma migunda kaunti-ini ya Machakos. Mahali koti yaamue otherwise, sisi kama community tutakubali matokeo ya koti na tutakubali kwamba koti make the right decisions. We cannot fight with the court, our court, because this country is ruled by rule of law. Akiaria na njira ya thimu kamanda wa borithi sub-county-ini ino ya Athi River Jos Mudavadi ni orete aikari kunyitanira na honge cia ugitiri na kuandikithia ripoti o ciothe cia kumagagia. Tumekuja kugundua kwamba kuna baadhi ya wale wanajiita investors wana take that advantage ya government kubomoa Portland, wanaingilia mpaka kwa mashamba ingine, wanataka ifanyike vile ilifanyika Portland, na hiyo kwa kwetu kama jamii tunaona ni kama unyanyasaji wa hali ya juu. Mudavadi ni eranĩire ugitiri wa kuigana kuri aikari aya kuona ni mararutithania wira na ruhonge rwa migunda o hamwe na ruhonge rwa ucirithania niguo gutwithania macira megie migunda ino. Uamuzi wa koti usikizwe, watu wangoje uamuzi wa koti mpaka ile siku kesi itaisha, iamue shamba, mmiliki halisi wa shamba ni nani. Ngiribotera Kameme TV, Gitau Nyambura. Na hau mwerero wa Kameme TV ni ho tũgũithĩranĩria mohoro Gitau. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo nawe. Tũgũcemania rĩngĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ no kwa ndagĩka ĩno ngũkwendera mũthenya mwega na wĩroreri mwega. Tuma na Nyambura mwarĩ wa Wamũca, nĩ njĩtagwo Gĩcimũ, ũgĩe na ihinda rĩega. Kameme TV, Muthi.